tugitiri ha thiini wa tabarira ya Kimuri tucokerio uyu na arua hai mutumia wakwa ni muritu na ni ndirenda gutumana athuri kwao makauga ni ndimuhikitie gucia ni kaire tugokite gakigeihu riu uyu arenda gutumana kwao akauga hau hena thina na magirwo ni gukua ki mugarura igire ndagage gucura na mutumia ucio ni ahagirite already ni muhagiru mwathie kuhagira ingi ya guthie kwaririria mathuguta maria makoima giikaro kiria makaingira he mwana mutumia uri ihundaguragwo na ndathia guciririrwo ona ni anyihagia mithire yake muno tondu ona guthie gucera kwao hindi we muritu angithia nyitwo ni ruo rwa kuheo mwana no nginya ugacoka kukuhata miruru na kuu ni guthahia wathahia ki mutumia kia mirwo ni githugumirwo githe ndugitoire nake no ngora kiugite ndweterere damage already ni wikite kukoto igite eterera mutumia uyu agia mwana ari riu mucoke mwike ati haha turatugaga ihi tumanai uge na ni koko ni kunetwo mburi yanyu ni unetwo korwo ni ihurira harwo ri riu hau no tuthie na raini iyo riu kurekania kuria ngerekania ri ni muthuri uyu wakuga mburi yanyu mutigethe ni ithuĩ twina iraria gicego gitu yukanona no tiguga ati mwathie ati muikare handu athuri manjie ku negotiate nigetha kiugo gia gikuyu kiingire ati mutumwo ndekaga atia ndarumagwo ati uyu watumwo ni umwe gutire mbara ikumira tondu ni mutumwo no riu uguo arabanga ati guthii kuracia ati megukua ki atige gikuyu gikaga atirire nyongerere Yohani kugikinya ati no muhaka tondu ni mandungikiro uguo ati mwiritu wanyu mwenake na mwanake agie na mutumia na aria matiuiri muthuri uyu agandurume agatwara kuria kwa mwiritu uria aiko ni marenda mwiritu uyu agatwara ndurume ya guthegemeria ihu no kaingi no igwa ni mwiritu ringi uhiritwo ihu na ni marenda kumenya kana mwanake uyu ni akamuhikia ndurume itagwo ya guthegemeria ihu nigetha ithinjwo na iriruta he nyama ci hawo guo maguta me haha mathia athuri magatwira tatha na mata mwiritu akerwo athie na hau guo arute nguo athie thirime mwiri wake wothe kuonania atiriri mwanake uria ni akamuhikia koguo na ngikua ri mwanake uria ni ageka atia ni akariha gikuo kiria tondu no watumire akue okay ni ndamenyire baba ndina miaka 30 na niwe wanjethire abatie gwika atia tondu ni ndimwendete ona gutuika ndandeithagia riu ri kugikinya mwanake ni maraiguana na ithe ri kindu kimwe tu kigituma mwanake ucio akorwo ria niwe ithe wa biu ni agure nyina wake ni agure nyina tuika ni mwana ndaugite ona akorwo ni arakiuga githe ndarauga ati ni maraiguana na muthuri uria kindu kiria tu kigituma mwanake uria akorwo ati niwe ugutuika ithe no nyina agurirwo ni muthuri uriku nigetha magongona maria mabatie kurumanirira remeke atia marumanirira korwo ni gukihata miruru na hihi maundu mangi maria manginyitithanio na kiri mangituma mwanake wetikirike kuria to kuri handu hakinyaga utuike riu na mwanake no aciarirwo na ki no aciarirwo na mburi muci uyu no tagura nyina mwana atuikaga wa muthuri agiaga ciana ni undu wa kuracia riu reta njira tirire process ya uikara miaka umwe iri itatu mirongo eo 30 mundu ni oka ni hingo wa mumenya ya he undu we agirwo ni gwika he andu agirwo ni gukura na mburi guku ni hagirwo ni guthia tari umenye atiriri tari maitu ni baba riu ni oka riu ni uguo maituguo giaga kuhika ri ukoragwo rwa mama guo githitiguo na neho tugaga atiriri mama guo eke magongona akuyuki thini wa muhiriga ki akuyuki thini wa muhiriga wake aikorwo miaka 30 ni thirite ri na mwanake ni hindi amenya ni hindi akimenya ithe ri no muhaka amenya atiriri kuri undu ungiuka nyina agurwo ni muthuri uyu aikorwo ndangigurika ri mwanake uyu kuri undu ungiuka muthuri uyu ahota kumuciara na mburi gukinya hau kuri undu ungiuka na nigetha amuciare na mburi ri no arekererio muhiriga uria wa mama nigetha amugure na mburi tondu kau no kukanya karia gigitigarite tondu angigitikirio ati nima mwanake uyu ndarendwo kuria kwa mama we ri muthuri uyu ena rutha rwa kugura mwana uki amugure na mburi o tondu ngiona kana
kana children home thiugire mwana githito ugire mwana children home no muciare no mutigithukanie na ngomire cia muciarire kana ra mamuciarire hindi no weka atia koguo ona uyu hatire na ngurani nene no muhaka muthuri wamenye atiriri arumirire njira iria mutaratara uria wagiriye tondu agikorwo ni arenda mwana uyu hatire na njira nguhi tondu uga njira nguhi no yo riri athia agure nyina ambiririe hau nigetha magogona me wega tu nyongere hau muthuri ti murugu atiri very fast handu hau ni handu very risky tondu giko kiuga mathano me kiondo kimwe matia gukomorani utuire we under custody ya mamagu miaka 30 niwe utuire ethoguo image ya thoguo niwe ucio na mutiagite handu mwana kuruhana kwahotekeka riri thoguo oimira thutha wa miaka 30 wende gucoka kuri we ri ni tondu ringi mwana cokanĩria na mamagu kana kaundu reke ngwire we ni kirumi wathi kwĩigĩrĩra negotiation yaku gucokanwo na thoguo ndibati gukorwo ikiumana nawe wi mwana ibati gukorwo ikiumana na aciari we thoguo ucio wamenya ni ari mwana na mamaguo mathie mamenyane maeke magongona maria mabati we urithi we ndagika ya muico no ungiuga ati niwe ugutengera uguthii kwi mamaguo uguthii gwi thoguo wigwatire kirumi kwi mamaguo na mamaguo ni thoguo makiria tondu niwe warurira rwaku okay Dero we wind up jagano ihura muriega rucine geithiria atarania acio muno uyu akuga atiriri please ona tukiwindaga bakauga ati ni ndakomire na reverend ndikaire tukameka 19 na ngigia mwana thutha ucio mutumia wake akiura ati tondu muthuri wake ni githaria riu ndina riu ni ndalwarire ngoita na ukorwo ni undu uyu niguo watumire ngie ndwari we gutukorwo gitungana kundu guthii kwanangwo bara iyo ndiri kwa muthuri ucio ikwanyu ucio ni wa mbere ngoita ona kumirora uguo na ihenya muno ri ikoragwo ikionania kwanyu ni kuri ugo ucio ni mbogo murekirwa very fast no nawe muthuri uyu ri uma na iherithia mwatungana wa iringi na ithiurura mwiritu uyu ahere ni undu wa mathire makwao nawe muthuri uyu ri wike kaundu kau gaguconorithie na wakeri gagutunye kihiko tondu mana kirathimo tweherie blame game hingo ciothe wekora handu wi hatikaini uragie nie ni atia itekite ni kiumbe koguo ti kuorota haria nie mwenyewe haya tukirikiria hau thank you tumana Kamau wa Kirigi twacokia ngatho na ningi tumana Murugu wa Kimari na niwe wandikite ibuku niwe wandikite njiarano kirire rigwitwo njiarano Kĩrĩma-inĩ ni ibuku riega muno na njenga gwiciria muthenya wa tugwita athuri aya ni ciana irathie igatherema igacoka igathie gwetha ithe ati mamacokithanie na nyina makarugama mawe hwaini mukorwo mwina njenga na ndagitari Kĩnuthia njenga hwaini kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku ndainukia giki ati igai ria ndingoingo no mai kiamea githugumirwo mutumwo ndarumagwo na ningi twerwo ati njira nguhi no yoriri ibuku riri by the way ni ndona andu makiuria haha Facebook narua ibuku riri mundu no rione kugerera Facebook yakwa Murugu wa Kimari kana fan page ya Muthuri ti Kamau wa Kirigi na njuge ni tugacemania kiumia kuria wanji kuria mukuruini kirera kia gwatandai koguo aria magoka na kuo ningi no marionere ku kiumia giki Sunday no tugacemania gutugana kuma thaa 4 wanji niko wanji nature camp ni mucio thondeketwo kiugikuyu gutunganagwo maundu ma unduire wa gikuyu ni kundu kwega muno wanji ni haria mukuruini ni gatagate wa mukuruini town na Kabuta town ya Kabuta kana mutito wa Ngamu hau uguo ni tuthiete kuo hindi ingi koguo ni gwokete andu na ni nyota ya kirira niyo gatuma tukorwo turi ko mie neo na muthuri ti nderitu twata gukana kirira mathaa maitu ni moru turikirie hau ni ngatho nyingi muno ati undu wothe wa kuhanikira wiyurie nie nikideka niguo uhoro uhanike no tiga gutinda ukicodoria kiara kundu kungi mutindie thayo ungirori magukumia na haria hothe murithiaga mukaugaga ni thayo